Somo Dharamfa wakwa Eunede Igemera Ikere Mwadhani wakwa Onaige Mamutiga Jesu Mudharafa wakwa Eunede Igenera Ikere Mwadhani wakwa Onaige Mamutiga Negokoro Merinawe Wewa Kwereire Kavadi Gane Na atakwa ode Goroma Gere Direna duti ya ido shagoko deno niende toka kona denaiga ikwa gai Negokoro Merirawe Wewa Kwereire Kamadi Ane Narata Kwave Goroma Gere Onama Kenya Maliatia Diorage Roha Dewe Mafena Mode Makyoka Nedewa Maereria Weka beat Negokoro Merirawe Wewa Kwereire Kavadi Gane Narata Koroma Kerewe. Oh yes. Kavadi Gane Narata Koroma Kerewe. Yohana Wekoha Nyoka Nawe Ubewe Tekyo Yeregeto Kakona Nenaiwa Kwaka Ivito Negokoro Merirawe Wewa Kwereire Kavadi Gane Narata Goroma
Tia Yorage Roa Lewe Nipe speed Getonga Kona Nena Iga Igwa Kai Toina Igode Nego Koro Nadai waitare nya Nipe speed Madena moka Goe kari tohero Goe nya Goe tere Girete oma Okay Warane yenanie Tuge Eria dede Nadai waitare nya Madena moka Goe kari toherwa Goe inya Goe tere Girete oma Okay Warane yenanie Neo toyaga Oka hai teire maine Neo no kagia Waliama wanobe wakwe oko Monadwathe matigi oteka Momeoki titerone morume Dikwe oka inyawa baradhi Barozi sikiza Ate kuwaliama Wenowe wakwe okwo Unadwathe matigi oteka Momeoki tiberone monume Dikwe oka inyawa barathi Barozi Neocho yanga Oka haitia ile maine No kagia Keu kanyo ine Tuge Nena inya Desha de neshaku Neo choyaka Areita keota Neo choyaka Areita keota Alikorwo Ngai ahe thauti teyo yaku Ina no ndũramĩhũthĩra Athina no ndĩramĩhũthĩra Ndũramĩhũthĩra Gathauti kahoreru karaikũrũkaga kaharũrũka ũkaigua nĩ kambatĩrĩra Anyway, thank you so much Elijah John and the band Anytime. 2018 when I was still back in campus Uleo siku Amen Gaide woyoke ku na ndakumenyete ugika welding Amen no gusina men no gusina welding yeah welding and fabrication wow yes. No riu tradition ici na mundu tigo sinaga tu ko umawira ndona kire bano kia hoitire ugo ne kugu itisinaga kindu itisinaga muno So good to see you wina my brother haha yes etagwo Endukairo niwe keyboardist wito na ha muthakire wake reke ngwire ndari itheru muthakire wake ri gatakiruta wira muthaka muno
nyendete wira wanyu. Thank you so much. Rekio ndegire tutirigaine na inyu no ni ngumwita nigetha njigue kana no murutaga wira we wa Ngai wa kuina tondu gutiri undu ukenagia Ngai ta uyu. Ndina nyimbo nyingi muno ingi request no ndenda nyambe njigue playlist yanyu uri hana itanamba ku request tondu nyimbo mwaringithia ndaigua tutanaingira riera-ini andaigua yes. Twina nyimbo nyingi yes na nitwe barozi endete rege take. Of course yes. Ithu twina mutongoria wa bururi twendete rege. No one can stop rege. Ona to uguo ona mutongoria mugethanirwo endete rege. So no nginya tukiringithia rege na kuria kwa Barothi wa Thayo TV mona YouTube no request rwimbo ruria ukwenda na muno makiria ka worship ka horeru ututukanetie na rege hamwe na chakacha uno gutureka hwaini wa umuthi so no request haria na ithuĩ wĩra witũ nĩ gũkũnengereria harĩa ndaigua kũina nĩ ndĩinaga harĩa ndaigua thauti igĩtwara na harabatara bass nĩ nguongerera yale majikare haha thikĩrĩrie ĩni Mr. Kairo. Yes. Kegeitie mwiroreri witũ harĩa hothe arĩ niĩ njĩtagwo Kairo wa keyboard na tũkĩrĩ haha nĩgetha tũgĩthathaie Mwathani. Karibuni sana. Alright, thank you so much. Adhiro Gaja. Let's get back to cool and relaxing music. Worshiping God. Naijulikane wewe ni Mungu, naijulikane wewe waweza, naijulikane watenda mambo makuu, naijulikane duniani kote. We worship you, Jesus. Naijulikane wewe waweza, katika jina la Yesu. Hallelujah. Niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute, mahitaji yangu ninakuletea miguuni mwako, miguuni mwako, na ijulikane wewe ni Mungu. Oh yes. Na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Ninayo imani unayaweza, uweza yote unanitosha, msaidizi wakati kama huu,
rĩo muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie itherũ Ebeneza ndemũtũhe hinya amũkĩra mũciĩ witũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli no nĩwahetwo nĩ toro twagũkaĩire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩka wega amũkĩra mũciĩ witũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania mwathani ndingĩhota gũtarĩria haleluya mũromo-inĩ njetereire ũteithio wakwa noumire na kũrĩ we nĩnjũĩ mwana ndangĩoyaire mũgate nake we amũnengereria mũromo-inĩ njetereire ũteithio wakwa naumire na kũrĩ we nĩnjũĩ mwana ndangĩoyaire mũgate nake we iremerirĩria ũteithio wakwa noumire na kũrĩ we nĩnjũĩ mwana ndangĩoyaire mũgate nake we amũnengereria ihiga mũromo-inĩ njetereire ũteithio wakwa noumire na kũrĩ we nĩnjũĩ
Tosha ngoro yakwa neshiga otire tiga wanjarageria katira katere mothe mekikaga negonyonewega tiga ware wena wakwa okedo mekeka negonya nevega tiga ware wena wakwa okedo verera tosha ngoro yakwa neshiga otire tiga wanjarageria katera mothe mekekaga negonya nevega igoro ria maundu mothe wegai wekaga magegania wiyurite inya na nikyo ngoro yakwa niyoire gikeno nekumenya dinawe modo ereri ngoro yakwa sajamuka nawe iteke kuna rwebo todoka yawe nawe tigai wake didanyo niegukenerera akuhorerie takana mokoine make agikoinagia twara yakwa sajamuka uturi uturaga wega wemambi upawega munene wa anene nikwendete mwenda wakwa uturi uturaga wega wemambi upawega munene wa anene nikwendete mwendwa ngoro yakwa sajamuka nawe iteke koina rwebo todoga yamwe nawe tigai wake diranyo niegukenerera akuorerie takana mokoine make agikoinaga ngoro yakwa sajamuka muturia turaga wega wimumbi ubawega munene wa anene negwenete mwendo wakwa muturia turaga wega wimumbi ubaga wega munene wa anene negwenete nyitana kwako ndogamya pera negwanya nembere maondo mame nemangutira nowe ndogatira nyitana kwako ndogamya pera negwanyo nebere maondo mame nemangutira nowe ndogatira niwe mwathani gaye welire Samueli ndotiakira anduma othe nikyo ndi
Jesu nĩngwendete wewe wakwa ũhoro wa meya nĩ waninĩire ũhonokio wakwa ũkĩhonokia Jesu nĩngwendete wewe wakwa ũhoro wa meya nĩ waninĩire na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwathire kũnyenda mbere tondũ nĩwathire kũnyenda mbere. Na Jesu twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira. Tũkaria na Jesu twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira. Garutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe Jekero mutwe na leo nĩngũkwenda gũkĩra mbere na leo nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwathire kũnyenda mbere tondũ nĩwathire kũnyenda mbere tondũ nĩwathire kũnyenda mbere. Masha mawega makwa nĩngũkwenda mũno we wanyendire iteũĩ ũkĩnyenda ũkĩngwĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo nĩwe ngũrũmĩrĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra munene waita owe Ngai ũtahotagwo nĩwe ngũrũmĩrĩra. Owe Ngai ũtahotagwo nĩwe ngũrũmĩrĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra owe Ngai ũtahotagwo nĩwe ngũrũmĩrĩra nĩwe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo nĩwe ngũrũmĩrĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo nĩwe ngũrũmĩrĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo nĩwe ngũrũmĩrĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo matukũ-inĩ mothe
gutura thino atea matuko-ini mothe ma muoyo wakwa maria gutura thino wega no tugine ndicionaga ciumanite kuri we wega no tugine ndicionaga ciumanite kuri we gitumi nimenyete ati we wi hitho gitumi nimenyete Jesu ati we wi hitho gitumi nimenyete Jesu ati we wi hitho gitumi nimenyete ati we wi hitho Jesu ni hitho Jesu ni hitho Jesu ni we Barozi Jesu ni we hitho Jesu ni we hitho Jesu ni we hitho yakwa Jesu ni we hitho Jesu ni we hitho yakwa Jesu ni we hitho oh yes Jesu ni we hitho yakwa Jesu ni we hitho yakwa ndikimenya reta kuina vocals ciaku ni very sharp ndirabatara irathi ciga nona amen amen wagithire Bishop Mehemehe ari okuria Thailand ugionokite hewira turaruta by the way he's my first cousin ndo mundu angigwetania kuona ma first cousin ni maingi tutingimenya kana ni sure ni sure bet ni mogithio ni mundu gwitwo riri mundu gwitwo Elias wa Gold Maclan Limited ngeithia man Kaish wakiwa na Elijah thank you so much na ni mogithio ni mundu gwitwo Sad Saddam Recho wa Jirwa the Kereiri ati the shy guy maundu mama kuina ndirathie fundithitio kahora Yesu ni Bwana ni amugeithia muno makiria Maine na Edith nice gugurehera Edith by the way akuja twin yes Recho Wajiro thank you this one is fire Recho Paul official thank you for all the wewe ni mshai hapana ni si mshai mundu ngirona guku ni waithira wa Njora ti muthegegete gukenga okay wa boy wa Camila official thank you so much asante Dorcas MN kwero atia agogwa roho bibi sasa aya benta wa boy thegi muno makiria Shadrack Mbuthia ndakuna guku favor purity wa boy asante sana thegi muno makiria mundu gweto Frida Gasheri Angela wa boy mamake Caleb of course twena mundu gweto Cecilia Hinyamo Rogeto Bishop Mehemehe. Thank you for all the support. Thank you so much. Inandero de jeria do subscribe channel yako itagwa Elijah John YouTube. Akole YouTube Elijah John. Na by the way muini na nego tuligithire nyembo ciaku. Na ni sister ndire muno. Ne wadi ulirikana kule tumete we. Na no ani ndirikana kule tumete na andu. Maya. Ndirikanagirwo. So Bishop Mehemehe wajiajiria do subscribe channel yako. Thank you so much. Right, Angela Wamboi, thank you so much. Esther Jones, asante. Freshia Hutchinson, ndako na goko, thank you so much. Mudogo tu favored purity wa boine ndako na thank you muno. Makalia George Maina wanaibi goko. Rahab Keuri, thank you. Monica wa Mero, asante sana. And of course mudeto Gladys na Ishoi, Elizabeth Shiko, Francis Jagi. Oh, huyu ni Mr. Bundi, mudhuri wa mudogo ito Alice. Agithike muno Francis Bundi, agithika muno Makalia my brother. Margaret Jerogenda kuna Gladwell Taylor, asante. And of course mudogo ito Jen Shiro, Miriam Munyabura, Ruth Mubiona nida kuna. Thank you muno Jiri wa Ruatha. Adona igego matiyo kwete ko the Grace wa huna Regina David onanyenda muna goko asanteni sana tuthie na brenda kuinira ngai na no wega wetie request be raigo fiu na request please do ana Bishop Mehemehe ga kigosho ikamerija Thailand ni usiku na haturali show iko finest Thailand kabisa. Thank you so much. Agasta bataye kuri ya Riyadh Saudi team Saudi ni oka no warame represent na regio the mali goko muthinya wa umuthi tuthie na mbere na kwiko toy makiria na uthie na mbere kiandu mili yaku na go share link ino nigetha andu ingi mamukire kiria matarona kuria mali anoraga ithio ndaithika Esther Muthoni. Okay. Toma surprise na roke itugo. Muthoni is it Dirango? Yes. Oh, Esther Muthoni Dirango. Akole ako dia ko state ile kono kule US. Yes. Right. Agitheke muno makiria. Adore the methika. Yes. Noigwa mundu reto Shadrack Buthia. Bishop Mehemehe. Elias. Mbere
thank you so much. Yes. Tumanira link. Niguo TV no itu This is for the first time. Twambĩrĩria ũmũthĩ na ndio ni tũko tũgĩka maũndũ manene mũno makĩria. Twambĩrĩrie nginya tũterĩte andũ nĩ tũroka. Actually na notify show ĩrĩa yuma ho ona ndiamerĩte gwĩka ũndũ gĩkĩ kĩrambĩrĩria. No nĩ ndĩrendaga we have a different taste. Amenyerete mũgithi na nĩ jogo tũrarigithia nginya rumba. Tũkũingĩra rumba hanini. Yes. Rwĩmbo ngũririkanĩte. No tirwa Kamande. No Kamande no na Kamande nĩ ingĩ no na. Tu Kamande nĩ ingĩ mainaga by the way. Hello Barwari Sir James hello Barwari Sir James orgothe. Nĩtũkũina rege yake twarĩkia rumba rĩ. Oginya tũthake rwake tũtũrĩgo nĩ kwĩrũmia. Good. Kabisa. Ingĩra ngũrĩ ndĩgure gitari githĩtio ya rege. Ngaigua ta wĩkũrĩa. Jamaica. Yes. No mere hĩndĩ ĩngĩ nĩtũgoka na instruments yothe. Oh yes. Na yuma lazima. Kwĩra Barozi we are back again. Arafu rĩndĩ tũrome ũkũrũ nĩ rehearsal tũreka ũrĩa tũgeka matu-inĩ. Na rũgũrugĩte ũguo by the way. Rũgũrugĩte na rehearsal design. Tũgeka kũrĩa matu-inĩ. So thank you so much and karibuni sana. No mwaranĩrie na ithuĩ kũtukĩra 0798008008 0798008008 no wĩtie request yaku kana ũndũ ũngĩ wothe ũngĩenda kugaho. Yes na no ngũgĩkĩra namba hau nĩgetha warathimwo gatip nĩgetha nĩũndũ wa Mr. Elijah na Cairo warathimwo ũgatip nĩgwĩkĩra namba hii hau nĩgetha tufanye hivyo sawa sawa. Good. Tutaimba rumba kidogo. Yes. Kindly go ahead to share link. Ndugu bege magena ichiri. Nane mani kehire mamaka keteina Wathingane mani kehire mamaka keteina Tiowe nyonore kodekire nanoi kekaera Nong nemene feino Umamenyane na Jesu No ne menyete kuma menyane na Jesu ana hoire mwana na mwari oke moe Daudi akohoyore keni na mwari oke moiwa Suleimani akohoya uke na baba oke moe Nekyo dire nayo Viri yako ne mahoya Nekyo dire nayo Viri yako ne mahoya Skiza rumba. Skiza kagita. Ezekia oire thudawa Dari nene Akoya ena kiriro na witikyo meregu Ezekia akoire thudawa Dari nene Akoya ena kiriro na witikyo meregu Okeo ni agari yake Kimogerera miaka 15 Okeo ni agari yake Kimogerera miaka 15 Ana hoire mwana na mwani Okimoe Daudi akoha
na mwathi oke muigwa Suleimani akoya oke na baba oke moe Nekyo dire taiho Diri yakwa ni mahoya Nekyo dire taiho Diri yakwa ni mahoya Cheza kagita Samsoni ahoire omoe hidarenge Areherie maitho make kumakore Afilisti Samsoni ahoire omoe hidarenge Areherie maitho make kumakore Afilisti Eoke moheina Akiora tokirida to Oke moheina Akiora tokirida to Ana hoire mwana na mwami Oke mohe Laubia kohayoreke ina mwami Oke muigwa Suleimani akoya oke na baba oke muigwa Nekyo dire naiho Diri yakwa ni mahoya Nekyo dire naiho Diri yakwa ni mahoya Aire mwana na mwami oke moe Laudia kohayoreke ina baba oke moigwa Suleimani akoya oke na baba oke moe Nekyo dire naiho Kumamenya na Jesu Nekyo dire naiho Kumamenya na Jesu Ana hoire mwana na mwathi oke moe Laudia kohayorekeri na baba Aboke mwekera Suleimani akoya oke na baba Oke muiwa Nekyo dire naiho Diri yakwa ni mahoya Nekyo dire naiho Diri yakwa ni mahoya Itwa rumba takatifu Cheza Nataka maisha yangu umbali tumetoka na mahali tumefika, ndio maana natambua kwamba wewe ni Ebeneza, sio kwa uwezo wangu ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika, acha nikushukuru. E Bwana, umenisaidia
langu cheza. Nataka maisha yangu yajengwe juu yako, nataka ndoa yangu ijengwe juu yako Baba, ndoa zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe, ndoa zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu Baba ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni uzima wangu. Ninataka Ebeneza nijenge juu yako, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni na kutamani sana, jiwe langu la thamani na kuhitaji sana. Ebeneza jiwe langu, Ebeneza Ebeneza ijenge juu yako, Ebeneza cheza. Hii ni testimony kwa kila mtu. Tuseme tukiwa wote umbali tumetoka na mahali tumefika, ndio maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza, sio kwa uwezo wako ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, wacha nikushukuru. Bwana umenisaidia nifike mahali nimefika, Bwana wewe ni Ebeneza maishani mwangu, Ebeneza jiwe langu, Ebeneza jiwe langu. Nataka maisha yangu yajengwe juu yako, nataka ndoa yangu ijengwe juu yako Baba, ndoa zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe, nyumba zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu Baba ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu Baba, wewe ni uzima wangu. Ninataka Ebeneza nijenge juu yako, nataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni na kutamani sana, jiwe langu la thamani na kuhitaji sana. Ebeneza jiwe langu, Ebeneza jiwe langu, Ebeneza jiwe langu.
gutwarana nawe kuria kwaraganu wakinya irema-inĩ ambatania nawe Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe Ngai wa irema-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ ambatanie nawe Ngai ũrĩa wa kũrĩa Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe egũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu mwakinya irĩma-inĩ ambatanie nawe onawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare gĩtige kũmaka nĩ mũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka waku kamũkinyĩra cheza hapo sasa nitaraga mũno makĩria rĩtũrĩ Samirungu na Samike nakwĩra wĩcama rĩu rwĩmbo njũria ũhoro waruo so thank you so much andũ mathĩte na kũrathimwo mũno makĩria thank you Miriam Nyambura Freshia Jenga Yesu ni Bwana ndakona Gasta Matai rwĩmbo cama Bishop Mehe naona rĩu maũndũ ũrĩa maroka we Monica Wanjiru thank you mũno makĩria thank you mũndũ gwĩtwo Monica wa Miro thank you so much ni raigano atuma twakuririkania mutigaire Angela Chibalonza na Jennifer Kunda kunoga Powerful Worship Mama Caleb thank you Winnie Thiongo asante Mama Malaika wehulia St. Missouri USA thank you so much Nighthood Gaming do not notification ay kanimani borone no doleto tundu tugwitiga haha ngimono makiria Cynthia Mutunga na ariagio the maraturumirira tumirire nyingi muno Shadrack thank you Jennifer Ruko asante wow thank you so much asante sana na no tugithite wega muno makiria Jika na muhuri kinanda ni araigua kiundu kiho we ndiraigua aya twatigia ndagika nini muno makiria actually ndigathuka tukirekereria no ti ndagika nyingi na ti nini by the way I think ni kido ndagika twatigia ndagika less than 30 tukathukirekereria around 20 minutes tukathukirekereria yes tada gusokera rwimbo rwa Samirungu yes Samike ni ya ko indithia nginya ndithikiririe wega atia gutwarana nawe kuria kwaraga kinyire mari na ngikurekia yes na rwimbo rwaku we oratwirorera we oroiga iguru ni rukirire horera riu tondu mahoya maku ni makiri iguru Tonikas irĩma-inĩ na kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu makinya irĩma-inĩ twambanie nawe Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu makinya irĩma-inĩ ambatanie nawe onawe huaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire Jehova
wetware onawe uturaga hau karia-inĩ wetereire mũraikare nĩguo ũnjuge maĩ uge wa Jehova rĩu oya gĩbarĩ gakuna wetware onawe ugaga igũrũ rĩrĩa ũkirĩire Jehova igare gĩtige kumaga na mũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka waku ũkamũkinyĩra Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩgarũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa Ngai mũrathimi erathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ Solereria okĩmũiguĩra rĩa kĩrathimo gĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli onawe mũrege ndathimĩra wĩra moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ Sikiza kabisa irathimo ciaku itirĩ kĩano gĩkeno iana ta irĩma itienyanyekaga na tondũ ndĩ mwana wa kũinĩwa rĩtwa rĩa Jesũ nĩndakũhoya ũndathime o rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka
Jesu ni o emathe na maito ni arito togoragia o tirena morata ta Jesu o tire ona omwe mwega Jesu we mwega Jesu we mwega Jesu we mwega Jesu. Tuimbe sasa kibosho, tutaweka kikorino kidogo. Hallelujah. Hallelujah. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Yesu cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwa Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwa Yesu nasimama,
hapo ndio koina. Yuko dance. Augusta Batai. Thank you so much. No, dogi mako ko Elijah otainite rwimbo rwaku. Yes. Rwimbo rwa Elijah John. How can you not dance this one? Shida ti andũ othe marathimitwo na ku dance, ti andũ othe marathimitwo na kuina, ti andũ othe marathimitwo hanjikarĩte, ti andũ othe marathimitwo na kuhũra kĩnanda. Reke mũndũ aikare harĩa he hake. Niĩ ndingĩtuĩka we ndũngĩtuĩka niĩ othe tũrathimitwo na iheo mwanya mwanya. Reke mũndũ arũgame harĩa he hake. Good. Yes. Ndũgĩthakĩrwo keyboard. Asa, why? Kamudu arugame harĩa he hake. Anyway, reke tũigue rwĩmbo rwaku rũmwe. Ndikana kũina rũrĩa my latest mathĩna na ruo. Tucheze kama acapella. Ndio tũhĩngĩca. Sasa kĩnanda. Yes, kinanda. Bado tujamaliza kigosho. Kigosho ni mingi. Yes, ni ndio rĩo na kanitha-inĩ marũgamaga na kũrĩa thutha. Kandansagira na kũrĩa guothe kuonwo. Nĩguo kĩoya mũhothi ũgerere. Na kũrĩa thutha. Nĩguo kĩoya mũhothi ũgerere ĩrĩa. Na niko na new song. Gũtirĩ na mũrata cover iko on YouTube. Okay. Gũtirĩ na mũrata iko on YouTube. Hello, ngĩrũ tigĩte twarekereria tũtanorano. Kuna daktari wangu. Oh, wewe daktari. Waine. Nice. Ndikanigorikana. Mathina maiki agereire negonia onoke. Mathina maiki agereire negonia onoke. Modoteke akira gone negonia. Modoteke akira gone. Yeah. Taka unieke ile beat inaenda hivi. Unasikiza? Na mũndũ wothe ũthakĩte kana ũtũmĩte tip nĩ anjĩre. Mũndũ wothe ũtũmĩte tip anjĩre haha hongo. Felicia Hutchinson nĩ ndona watũma tip. Thank you, God bless you so much. Mũndũ ũngĩ ũtũmĩte tip anjĩre nĩgetha ndikae kũmĩta tip na ikorwo nĩ ciene. Yes. So ikorwo nĩ ũtũmĩte tip njĩra wĩtagwo atĩa nĩgetha mambo yote ikue sawa sawa. Kũrĩkia tũrarĩkia. So ikorwo ũtũmĩte tip make sure no watũma tip wetũkĩra 0798008008 na njĩra wĩtagwo atĩa nĩgetha tũngetie haha. So kama umetuma tip njĩra haha. Na wewe utatumite tip njĩra ile wewe na 0798008008 lakini kama umetuma tip njĩra please nĩgetha I did send Dorcas Marekia. Nĩndona tip yako. Thank you so much and God bless you. Nimeona tip yako imekwisha fika. No ungetumite tip we haha. Kama umetuma tip please let me know nĩgetha yote ikuwe sawa sawa. All right, thank you so much Dorcas, amen, a very good supporter. Mena Felicia Hutchinson ndio unatumite tip. No ungetumite tip tuma, na kama wewe kuisha tuma let me know your name. Oh yes, ukibarikiwa unabariki edigwa. Oh yes, nĩgetha ndogo eto Elijah na Cairo ote kuona na Alicia family. Cairo no agire mũndũ serious haja hey okay gĩaku kĩ ha kana kĩ ngoro ingĩcũĩ gĩake kĩ ngoro. Okay.
Nightwood Gaming Regaleke Dome. Asante sana. I said blessing as a tip. Thank you so much Suwamu. God bless you. Yes. Haya, Odhia. Wage Korino. Odhia. Kairo nataka yende sio kidogo. Cooking with Riz, hiyo namba yako ikia tip. Hiyo imagine yetu mchezaji keyboard sana. Tutaimba one verse na tuendelee na kikosho ama. We. Tutinele sawa. Ukwenda tuina ruria wikana ruria toy. Tukuina rwimbo orana ruigwa, ore gido version ya Gikorino. Ekae Jesu ni mwega atwendetio eneimire iguru ageuka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnio ndakĩũragwo tondũ aniĩ nawe. Amen. Nice. Good. Atesera mwase role tipu inatumwa ya nini kwa wenye wameingia late? Kwa wenye wamebarikiwa ndio wanatuma tipu. Uenda utabarikiwa baadaye. Ukibarikiwa utatuma na utasema yes. Jen Getao ne atoma tip. Thank you so much Jen Getao. Modo tumeda tipu ojire please. Go how inbox ya na beo ojire one tip bas. Nikata kinjire the relevant authorities. So ago no atoma tip no kujira inbox nimetuma tip maneno inakuwa sawa sawa. What is the full name using survey to send underneath the name of the recipient? Isaac Karajanganga. Sure, do you know Isaac Karajanganga? No, she ogo dekalito aliu. Sawa Cooking with Riz. Yes, Isaac Karajanganga. Kanade ka Isaac Nganga. Yes, utafika tu. Yes. Ati rogero kwa rahula. Tukuina kigosho rumwe. Kwa rahula. No kana kigosho edegage. Muthia atiriri. No gikuringaringire na gutira mundu wa kuhingura. Ringaringa tutigie kuhingura. Nikahingura next time. Ate magio kana moke. Break a beat. The same beat. Kibia kidogo tu. Ndio farudia ikano kanitha kana ora muno. Wetheja muno korayama kodo andware mathiaga yebona gikeno necio ciurite guo Jesu nĩakumagio hĩndĩ ciothe. Wow, thank you so much. Tukurigiria hau ngawitho marathime muno makiria kuri ari othe me kwirораgira aria marumirira aria marathimwo mbarikiwe zaidi. Wena atana erorera tundi ugukora video no urathimwo kurathimwo he mundu werorera ndikane fresh ati nzo najiri ya gurathimwo gugwiciragia mwira video ni tuimite live. So mbarikiwe zaidi. Elizabeth Kimeria, asante sana. Token yaku ne yakinya tip na Elizabeth watuma kuria tutaroiga no wega tuvuga mwana uyu mugatuma mwana uyu nigetha tukahota gwika kindu gitagwo twakona kindu gitagwo credibility tondu mungituma thimu-ini ciothe ciakwa ni mukundukania gituhuthagira thimu karia ndiraheana ha online nigetha gakahuthia wira. But thank you so much, asante sana na ubarikiwe sana. Waigwa Cooking with Riz so anyway barikiwe sana. Faruthi direda bebe gunia na bosho. Please. Suavu. Okay. Wano iko Cooking with Riz. Tuiga mundu ahuthire 0798. Ekaitu huthagira 0798. Nigetha tugatika guchanganya ithabu dikaye gutebao. Message ugu na thank you tipu ni yoka. Na hari ungi watu mana Equity Bank. Watu matipu kajira nigetha niguhota gwika kiria hesabu. Yes. Yani yorosho koro ni mwega. Right.
Good. So thank you so much. Thank you for cooking with Liz. Asante sana. So murathimo muno makiria, make sure no subscribe, no like, na no comment. Nigetha na no join, by the way. Make sure no join Cooking with Liz, ndo no wako wa join watuika Farothi wa Thayo diehards. So make sure na no join either utuike diehard kana member kana uri okwenda uthie hau handikitwo join, make sure no join. Say hi to Cairo, tumebarikiwa sana. Ndirari member ndiroima riu gucoka atia oho noho gucoka utuike member ringi. Thank you muno makiria Mama Malaika. Yes, be blessed so much. Rosho gakoro ri mwega. So all right, good. Tukurekiria hau mukage na ihinda riega hwaini mwega. God bless you so much. Atagire kena ka worship kamwe tukehera eni kamwe go tuherete Knighthood Gaming itatoa jina gani? Knighthood Gaming? Jera to please together confirm tutano imaliaraine. Itatoa jina gani Knighthood Gaming? Amanediga na kiromo Knighthood Gaming natia tenere mbere gutumani kana ko Knighthood Gaming. Let me see. Knighthood Gaming gwiciretio kete no ciguka. Cooking with Liz, thank you muno makiria. Asante. Bob Max, agona watu matip, thank you so much. MWN, let me check. Knighthood Gaming ireke tuge ne ciguka itikinyete no ungejera ni cigana nigetha confirm tokoro ndiraruta rito haha ciaku ni iceragirwo nimenya kuria ciamba kugerera no ko ciamba kugera China. Knighthood Gaming watu macigana nigetha confirm Knighthood, maybe you can confirm nigetha ngwire. Yes, tafadhali confirm ndio tuone hiyo maneno itakuwaje. Na thank you. Please Farothi, a man from Kiambu, I wish to talk to you personal. Which number do you use? Oyo da yana ya 0798008008 horo oyo wana kuhera live. Yes, nitachukua sawa sawa. Ini thank you so much. Knighthood Gaming jataira message yako nigetha tulekereria na rumwe tufunge kazi sawa sawa. Oh yes, ngoja message uniambie umetuma ngapi ndio ni confirm hapa. Yes, right. Na marathi mado mekuria room 8 kuria kwa popo sawa sawa. Oh, Knighthood Gaming nishia Kenya, thank you so much. Niweka wega tondu cioka na Equity no ri Equity ndina ruta ritwa no ni cioka akwa ni icio ni ndona. God bless you so much Knighthood Gaming, asante sana. Good. Haya, tuleke. Yes. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu, astahili sifa. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe
manukato kwa Yesu astahili sifa.